ndikae kũninwo nĩ thũ ciakwa, ũheaga magũrũ makwa ihenya, ngateng'era ta thwariga ya mũgoma, ũnjohaga mwĩhotoro wa ũhoti nĩguo ndikae kũninwo nĩ thũ ciakwa, ũheaga magũrũ makwa ihenya, ngateng'era ta thwariga ya mũgoma, ũnjohaga mwĩhotoro wa ũhoti nĩguo ndikae kũninwo nĩ thũ ciakwa, ũheaga magũrũ makwa ihenya, ngateng'era ta thwariga ya mũgoma. Haleluya. Kanitha mwathani akumio. Joera iguoko tafadhali. Bwana asifiwe sana. Hebu salimia jirani yako high five, mwambie ujisikie uko mahali panafaa. Ndugarurukire cio kiomwire weigwe we haria hagiriire nigetha andu matige uguo. Joke jigwe amen di muoyo. Haleluya. Amen. Ndoiga ndĩrenda kũigua amen ĩ muoyo. Haleluya. Amen. Haleluya. Amen. Kama umebarikiwa sema amen. Amen. Nda tuine rwĩmbo rwa kwambĩrĩria gĩthomo studio ũtheri wĩ karĩma-inĩ nigetha tũthiĩ na mbere. Ũtheri wa karĩma-inĩ ũiyũrĩte thĩ yothe, mĩrũri ĩmũrĩkĩte kũrĩa kũruru wega, na ũtheri ũcio naguo ũiyũire ngoro yakwa, tondũ Mwathani thĩinĩ ta mĩrũri ya riũa, ũkegi mwega wa Jesũ ũmũrĩkĩte ngoro, Jesũ agirĩra gĩthithi kĩhano gĩgathira, Mwathani nĩ ũngũrĩte o hamwe na indo ciakwa, tawa ũcio ũnjakĩire nĩ wa gũkũgocithia, nĩguo nyonie andũ othe atĩ wĩ mũhonokia, Mwathani ũrogocagwo nginya tene na tene. Ũkegi mwega wa Jesũ ũmũrĩkĩte ngoro, Jesũ andigĩra gĩthithi kĩhano gĩgathira, kũgũithia kĩeha tĩri-inĩ otaguma ndembũku, ũmbe gĩkeno gĩaku otage gũgũkumia, mũciĩ ũcio wa igũrũ kũu endaga njũke, meciria ma ngoro yakwa nĩ magũcũthĩrĩirie, ũkegi mwega wa Jesũ ũmũrĩkĩte ngoro, Jesũ andigĩra gĩthithi kĩhano gĩgathira, Mwathani nĩ ũngũrĩte o hamwe na indo ciakwa, tawa ũcio ũnjakĩire nĩ wa gũkũgocithia, nĩguo nyonie andũ othe atĩ wĩ mũhonokia, Mwathani ũrogocagwo nginya tene na tene. Ũkegi mwega
ngoro Jesu adirĩra gĩthithi kĩhano gĩgathira ũtheri mwega wa Jesu ũmũrĩkĩte ngoro Jesu adirĩra gĩthithi kĩhano gĩgathira. Ũkai kũrĩ niĩ inyuothe anogu na mũkuĩte mĩrigo mĩritũ na nĩngũmũhurũkia. Rekei tũhoe. Awa mwega na mũtugi thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa mũrũguo Jesu Kristo nĩtwakwambararia mũthenya wa ũmũthĩ. Tũrenda kwanĩrĩra kuga Mwathani gũtirĩ Ngai ũngĩhananio nawe. Mũthamaki wĩhokeku waku na hinya waku Mwathani nĩitũgegetie. Mũthenya wa ũmũthĩ Baba tũka gũkwambararia na kuga Ngai nĩwagĩrĩire. Nĩtwahoya presence yaku Mwathani yanjanie hamwe na ithuĩ na ĩrĩkia na ithuĩ. Nĩtwahoya Mũthamaki gũcererwo nĩ Roho Mũtheru waku Ngai. Nĩtwahoya Mũthamaki mũthenya wa ũmũthĩ ũcemanie na ithuĩ thĩinĩ wa nyũmba ĩno Ngai. O mũndũ Mũthamaki woka na ibataro rĩake Ngai mũtũra muoyo. Nĩtũrahoya Ngai mũrango ũyũ that my Father we shall not be the same again. Jehova nĩtwahoya Mũthamaki ũke na njĩra ya magegania thĩinĩ Mũthamaki wa ũini witũ thĩinĩ wa kiugo gĩaku thĩinĩ wa mũndũ Mũthamaki mothe Mũthamaki tũgwĩka reke Ngai wakwa wĩonanie na ũndũ wa mũrũguo Jesu Kristo twahoya na twacokia ngatho. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Wangapi wako tayari kumsifu Bwana siku ya leo? Haya. Nĩaigana meharĩirie gũthathaiya Mwathani mũthenya wa ũmũthĩ. I want to welcome praise and worship Julius and your team. Tupelekeni hapo pengine. Amen. Hallelujah. Bwana asifiwe. Julius and the team. Tuihaha bere. Tuyoke habere Julius and the team. Hallelujah. Bwana asifiwe sana. Mwathani agoshwo. Ni watu wangapi wako tayari? Nĩandaigana meride kuinĩra Mwathani. Nĩandaigana. Hallelujah. Haya tushangilie Bwana ni kwa sababu yeye ni mwema. Shikanisha mikono yako na tuimbie Bwana. Tupatie ki, tupatie beat, tupatie sauti ya keyboard, nataka kuisikia. Hallelujah, pigia Bwana makofi na ushangilie. Oh, toka gũkwĩra Ngai ũrĩ mwega, toka gũkwĩra nĩ wagĩrĩire. Toka gũkwĩra Ngai ũrĩ mwega, toka gũkwĩra nĩ wagĩrĩire. Toka gũkwĩra wewe mũnene, toka gũkwĩra nĩ wagĩrĩire. Toka gũkwĩra Ngai ũrĩ mwega, toka gũkwĩra nĩ wagĩrĩire. Wambarario Ngai wa Ngai ciothe Baba, wambarario Ngai wa Ngai ciothe, wagĩrĩire Ngai wa Ngai ciothe Baba, wagĩrĩire Ngai wa Ngai ciothe, wagĩrĩire. we mũtugi Ngai wa Ngai ciothe Baba, we mũtugi Ngai wa Ngai ciothe, we mũtugi. Weka vigelegele. Hop. Ngai wa mana wa wendo nĩ wagĩrĩire kũgocwo. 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 Ngai wa mana wa wendo nĩ
gozo. Ngai wa mana wendo nĩ wagĩrĩire kũgocwo. Hapo. Edina murato tanari ake. Ina kene joe ritamoe ya tejedo kera kegoro. Dikamotiga kinyago imade. Edina tejedo kera kegoro. Ina kene kera ina sakayo. Kwaro meya nikedo kera. Kore babu na kore pera. Niere ndatuire hetetie njĩra. Iwe nĩanyonirie njĩra ya muoyo na kĩero kĩmũrĩ kĩega ndikamũtiga nginya ngoimate. Ndiendete kĩndũ kĩa kĩgoro Nakĩo nĩ kĩrĩa gĩacakayo kwerwo menya nĩ kĩndũ kĩega kũrĩ thahabu na kũrĩ fedha. niĩ ndigũkũhoya maingĩ mwathani. Ĩno nĩ ndayo njikaragie ngakinya gwaku ngaheo Niĩ ngatũũra nawe tene na tene. Ndiendete kĩndũ kĩa kĩgoro Nakĩo nĩ kĩrĩa iracakayo kwerwo meya nĩ kĩndũ kĩega kũrĩ thahabu na kũrĩ fedha. moko makwa ndagoca rĩtwa rĩaku Mbere ya ndũrĩrĩ ciothe cia thĩ ĩno nĩguo cigue wega na ũtugi waku ũrĩa ũkinyagĩria andũ aku. Nĩndakũgoca nĩ tondũ ũrĩ mwega. Nĩndakũgoca mwathani tondũ nowe mũnyũmbi. Nĩũthũkia ngoro yakwa hĩndĩ ĩrĩa yetereire rĩrĩa andũ matiganĩirie. Ĩrotiero nĩ furahe muethurĩra kũrĩa kwenda. Agĩthurĩra cianda-inĩ kũrĩa na gũkwenda. Ibura ĩmwe kĩambataga tũrĩ kĩrĩma-inĩ. Ũkĩmũrathima nĩ tondũ ũrĩ mwega. Nĩndakũgoca mwathani tondũ nowe mũnyũmbi. Nĩũteithagia ngoro yakwa hĩndĩ ĩrĩa yetereire rĩrĩa andũ matiganĩirio ngoragwo hamwe na niĩ. Nĩndakũgoca nĩ tondũ ũrĩ mwega. Rĩrĩa narĩragĩra kĩgongona-inĩ kĩa maĩ. Ngoro na maithori ma mwĩrĩ mwene kĩnyũrũri kĩa mũiru wa Penina. Ũkĩmũrathima nĩ tondũ ũrĩ mwega. Nĩndakũgoca mwathani tondũ nowe mũnyũmbi. Nĩũteithagia ngoro yakwa hĩndĩ ĩrĩa yetereire rĩrĩa andũ matiganĩirio ngoragwo hamwe na niĩ. Nĩndakũgoca nĩ tondũ ũrĩ mwega.
Jesu ũrĩa wahonokia. Niĩ gũkũndũraga. Nĩtagĩrĩra Mwathani mũrĩithi mwega Jesu ũrĩa wahonokia. Niĩ na rĩrĩa oka. Nĩkamũtũnga rĩera-inĩ na rĩrĩa oka nĩkamũtũnga rĩera-inĩ. Niĩ na rĩrĩa oka. Nĩkamũtũnga rĩera-inĩ na rĩrĩa oka nĩkamũtũnga rĩera-inĩ. Haya. Chezea Yesu wewe. Niĩ rĩu ndĩmuonaga. Na maitho ndĩkũraya na mũthenya ũcio ngamuonaga ndĩmũgeithie. Niĩ rĩu ndĩmuonaga. Na maitho ndĩkũraya na mũthenya ũcio ngamuonaga ndĩmũgeithie. Niĩ na rĩrĩa oka. Nĩkamũtũnga rĩera-inĩ na rĩrĩa oka nĩkamũtũnga rĩera-inĩ. Niĩ na rĩrĩa oka. Nĩkamũtũnga rĩera-inĩ na rĩrĩa oka nĩkamũtũnga rĩera-inĩ. Ndĩ mũrata mwega ũnyendete. Jehova Ngai mũrata wakwa, ndanyuaga na ndaceragĩrwo, okaga o hĩndĩ ĩrĩa yagĩrĩire. Niĩ nĩngũgũkumia. Ngai mũnyũmbi, ũngĩona gũita rĩkene thĩno, rĩtwa rĩaku Baba rĩambarario, rĩũke kuuma na ũgacirĩ ciaku. Hapo hapo. Niĩ ingĩhinyĩrĩrio mũno nĩ thũ. Mĩrimũ na nyarirwo nĩ thĩna, ng'aragu nyota na gĩa kwĩhumba, gwĩtaga Baba no kanjĩtĩka. Nĩngũgũkumia. Ngai mũnyũmbi, ũngĩona gũita rĩkene thĩno, rĩtwa rĩaku Baba rĩambarario, rĩũke kuuma na ũgacirĩ ciaku. Haya. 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 Ndũrĩ ũiru ningĩ ndwakagwo. Tondũ indo ciothe ciumaga gwaku, ndũrĩaga ningĩ ndũkomaga, maitho maku matirĩ theri. Nĩngũgũkumia Ngai mũnyũmbi, ũngĩona gũita rĩkene thĩno, rĩtwa rĩaku Baba rĩambarario, rĩũke kuuma na ũgacirĩ ciaku. Ũranĩkĩirwo kanitha waku. Hĩndĩ ĩrĩa oetwo nĩ ũndũ wa nĩacokagia ngatho nĩ ngwatanĩro yao, nĩ ũndũ wa kũmwenda nao makamwenda. Paũlũ akĩmera nĩnjokagia ngatho. Akamũhoera ngwatanĩro yotũ, na wendo ũingĩ wa kũgwatanĩra, na nĩ ũhoro wa ma kũhutia ũhoro wa ma na kũrũĩrĩra. Haya. Weka muziki kwa Yesu. Nĩhunjagia ũhoro wa ma mũtarĩ na guoya. Ũrĩ ngwatanĩro na mũkĩgira gĩtuĩka ikĩonereria kĩa Mwathani Jesũ, na mũrute mĩĩrĩ ĩtuĩka igongona. Paũlũ akĩmera nĩnjokagia ngatho. Akamũhoera ngwatanĩro yotũ, na wendo ũingĩ wa kũgwatanĩra, na nĩ ũhoro wa ma kũhutia ũhoro wa ma na kũrũĩrĩra. Kila mtu. Hapo. Ah. Hapo. Twende. Haya. Aha. Kila mtu. Ah. Angĩkorwo gũkua gwakwa nĩ. Na gũtũra muoyo wakwa nĩ macia, ndio ũndũ ingĩkiuga Mwathani arogocwo, gũtũra wega-inĩ wa Mwathani Jesũ. Paũlũ akĩmera nĩnjokagia ngatho. Akamũhoera ngwatanĩro yotũ, na wendo ũingĩ wa kũgwatanĩra, na nĩ ũhoro wa ma kũhutia ũhoro wa ma na kũrũĩrĩra. Paũlũ akĩmera nĩnjokagia ngatho. Akamũhoera ngwatanĩro yotũ, na wendo ũingĩ wa kũgwatanĩra, Na nĩ ũhoro wa
ngabo gwatanĩro ĩratũra na wendo ũingĩ wa kũgwatanĩra na mĩoro amakunjo amana kũrũĩrĩra unyite na guoko tikarage nawe ndĩkuĩire muti wakwa wa kwambĩrwo tikarage nawe mathĩna ire mothe nĩgetha ũndeithie kũhotana unyite na guoko tikarage nawe ndĩkuĩire mũtĩ wakwa wa kwambĩrwo ndikarage nawe mathĩna-inĩ mothe nĩgetha ũndeithie kũhotana mwathani Mwathani nĩnjũĩ ndũkariga na nĩngwenda kuona riri wa igũrũ ohithe ũhithe oanya rũita ngĩnyona ũngĩona ũngĩona ũru no ũhithe ndarikia gũkinya ũcũcũ wa igũrũ shaitani shaitani ndagacoka gũthĩnio rĩngĩ Wathania ngahĩmbĩria na moko merĩ ũnjiũkie wendo-inĩ wake mwathani Mwathani wakwa nĩnjũĩ ndũkariga na nĩngwenda kuona riri wa igũrũ. ohithe Ndivyo Bwana tunakuomba siku ya leo ya kwamba Bwana ukapatikana ukatusikia sauti yetu. Wewe ni mwema Bwana, tunakutukuza, tunakuinua kwa imani na fadhili zako. Siku ya leo Bwana tunakutukuza, tunalinua jina lako tukisema ya kwamba unaweza. Pokea sifa, pokea utukufu siku ya leo. Wewe ni mwema Bwana, tunakusifu, tunakuhimidi. Wewe ni mwaminifu Bwana kwa njia zako. Netogotea netodo wendo wapeku netodo gotirio ketawe toba chino. In the name of Jesus, you are to be glory. You are to adore your name because you are faithful. Be exalted, be lifted high, Jehovah. This morning, Lord, we cry upon your name, Jesus, the mighty man of God, Jehovah. We go at your feet, my God, Jehovah. We deserve a relative preeminence, O God. We thank you even for gathering us, my Father, today. Tunakusifu, tunakuabudu. Ni asante kwa siku ya leo. Ni asante Bwana kwa neema yako. Wewe ni
mwema Bwana, tunalisifu jina lako, tunakuabudu wewe, wastahili sifa, nguvu zote na mamlaka na sini zako. Tunakuheshimu siku ya leo, pokea sifa, pokea utukufu. Ni asante kwa sababu ya kibali, ni asante kwa neema, ni asante Bwana kwa uwezo, na zimegharimu mkono wako kama vile watu nenea siku ya leo, ya kwamba Bwana tukachukuze mienendo yetu Bwana, fikra zetu, mawazo yetu Bwana, ili Yehova ukapate nafasi katika jina la Yesu. Leo siku ya leo tuachilia kwako Bwana, mioyo yetu twatwika Bwana mizigo yetu kwako Bwana. Wewe ndio pumziko letu, wewe ndio nguvu zetu, twakusifu tunakuabudu. Netodogo tirio getawe, pokea sifa na upokea utukufu. Wewe unaweza, wewe unatosha Bwana. Nogerigithana na muthenya wa mothe nitwako inamerera nitondo we mwehokeku na wenga nitondo we muthingu mwathani nitwagotia Jehova. We give you glory. Jina la Yesu lipewe sifa. Oh, jina la nguvu zote, jina la Yesu tupewe sifa. Oh, jina la Yesu lipewe sifa. Jina la Yesu lipewe sifa. Oh, jina la nguvu zote. Baba, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo nĩ tuoka mbere yaku mĩaraho ya ũmũthĩ Jehova Ngai, nĩ twagũtĩĩa, nĩ twakũnenehia, nĩ twakwambararia Jehova Ngai. Gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe na gũtirĩ kĩhoti ũngĩ tawe, Mũrungu mwene hinya wothe Ngai. We watũmbire no kĩũmba kĩrĩa gĩothe gĩtũũraga mũhuro wa riũa Ngai, na noyo Mwathani ũtũũragia kila kitu na hinya waku Ngai. Nĩ twagũtĩĩa, nĩ twakwambararia Jehova Ngai. Amũthingu twanyitanĩra Mwathani na ciũmbe iria citũũraga cina magerera cikinamũkaga Mwathani, cikiugaga gũthera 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 nĩwe Ngai. Gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe, gũtirĩ mũtheru tawe Ngai. Nĩ twanenehia rĩĩtwa rĩaku na nĩ twarĩtũũgĩria rũciinĩ rwega rwa ũmũthĩ, nĩ tondũ nĩ rĩĩtwa rĩambararĩte kũrĩ marĩĩtwa mangĩ mothe Ngai. Jehova, kwanagia marĩĩtwa makagĩa na igweta Jehova, ona mangĩ makagĩa na hinya mũno Mwathani thĩinĩ wa mũhuro wa riũa, no gũtirĩ rĩĩtwa rĩrĩ rĩoka rĩgakĩra rĩu rĩaku Mwathani, gĩtũmi nĩ rĩambararĩte kũrĩ marĩĩtwa mangĩ mothe Jehova. Nĩ twagũtũũgĩria gatũrũme ka ũthingu, nĩ twakũnenehia Mũrungu mwene hinya wothe. Na rĩu Baba, twĩnyihĩtie mbere yaku Ngai, tũgĩkwĩra nĩ wega nĩ kĩheo kĩa muoyo, nĩ wega nĩ kĩheo kĩa ũgima mwega wa mwĩrĩ, ona nĩ wega Ngai nĩ tondũ ciĩga citũ ciothe nĩ iraruta wĩra Ngai. Nĩ twakwĩra nĩ wega Baba, nĩ twagũtũũgĩria, twakũnenehia nĩ tondũ wa gũtũmenyerera hamwe na bamĩrĩ citũ Mwathani, ona kũmenyerera bũrũri witũ ona itũũra ritũ Mwathani. Amũkĩra ũgooci, amũkĩra gĩtĩo na riri Mwathani. Nĩ wega nĩ tondũ nĩ ũtũhete kĩrĩa gĩothe tũkoretwo tũkĩbatara Ngai. Rĩĩtwa rĩaku rĩrogocwo rĩrokumio Mwathani. Na rĩu Baba, twanyiha nyarĩ-inĩ ciaku Ngai, tũkĩenda kũhera mehia na mahĩtia maitũ Ngai. Nĩ njũĩ Baba nĩ twĩkĩte maũndũ matangĩgũkenia, nĩ njũĩ Baba nĩ tũthiĩte na njĩra itangĩkũgocithia Ngai, nĩ tumĩte nja wega waku na tũgagũtirika Ngai. No rĩu hwaĩ-inĩ mĩaraho ya ũmũthĩ Jehova, nĩ twahoya Baba gũtherio na gũthambio nĩ thakame ya Jesũ Kristo, ona marĩa mũcukani angĩkorwo agĩtwakiucĩra Mwathani. Amũthingu twametĩkĩra na twamaumbũra mbere-inĩ yaku Ngai, twahoya gũtherio na kũrekerwo nĩwe Ngai. Nĩ tondũ maandĩko maku marauga maitho maku marorereirio kũrĩ athĩ athingu,
na mamato maku mathikĩrĩirie arĩa athingu Jehova. Tũhoya gũtua thingu nĩwe Baba na njĩra ya gũtũtheria na thakame ya Jesu Kristo. Nawe koguo Baba ngumo na ũgooci gũcokerere. Ndwenda gwĩkaba na thakame ya Jesu Kristo rũcinĩ rwega rwa ũmũthĩ. Twehitha rungu thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo, harĩa mũcukani atangĩtuona mũthamaki thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Ndwenda gũcokeria ngatho nĩ ũrĩa wĩkĩte bũrũri witũ wa Kenya. Nĩ wega nĩ tondũ ithuĩ tũratũũraga tũkũhoyaga thayũ Mwathani, na nĩ tuonete Baba ũgĩtũhe Mwathani. Twatũũrĩte Baba tũkũreragĩra ũtũhe atongoria Ngai. Baba nĩ ũtũhete atongoria mũthamaki mwene hinya wothe. Amũkĩra ũgooci, amũkĩra gĩtĩo na riri Mwathani, nĩ tondũ wa thayũ ũrĩa ũtũhete Mwathani thutha wa gĩthurano na thutha wa itua rĩa igoti Mwathani. Tũtiroya ũguo tũhũ Baba, ĩndĩ twĩ haha gũkwĩra nĩ wega Ngai, nĩ tondũ maya nĩ mawĩko maku mũthamaki. Nĩ wega nĩ tondũ Ngai wa Isiraeli, roho ũrĩa ũratũũraga umaga Kenya thutha Mwathani, wa gũtũũra marũaga hĩndĩ ya gĩthurano Mwathani. Roho ũcio nĩ ũhotetwo thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Na rĩu Baba turauga, it shall never rise again, O Lord. In the mighty name of Jesus Christ, Jehovah Lord, we declare Kenya shall forever remain united, O Lord. In the mighty name of Jesus Christ, Jehovah. Otoria Joshua Ngai wa Isiraeli, thutha wa kũmomora rũthingo rwa Jeriko Mwathani, mũthingo impostire kazi gũtirĩ mũndũ ũkahota kũrwaka atarĩhĩte thogora Mwathani. We want to declare, Jehovah Lord, gũtirĩ mũndũ ũkahota Mwathani kũrehe ngayũkano thĩinĩ wa bũrũri ũyũ Ngai. Gũtirĩ mũndũ ũgathũkangĩrio biacara yake nĩ tondũ wa siasa. Gũtirĩ mũndũ ũgathama kũrĩa aikaraga kana kũrĩa agũrĩte mũgũnda nĩ tondũ wa siasa Mwathani. Amũthingu, that matter is settled and sorted out forever. In the mighty name of Jesus, we give all the glory because this is you are doing, O Lord. We honor you, Father. We exalt you, my Redeemer, because it is you who have done it, O King of glory. We honor you and we exalt you, my Redeemer. Nĩ wega Ngai nĩ tondũ ona ũtũhatanĩire Mwathani. No kuri andu make evil declaration Mwathani, ni tondu aria marahotire tio marasupportaga Mwathani. Twenda Mwathani gukanja evil declaration Mwathani iria cimeketwo against Kenya thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. And we want to declare and decree, Jehovah Lord, that Kenya is progressing forward, oh dear Father, in the mighty name of Jesus. And dear Father, each and every Kenyan, oh King of glory, no matter the region, oh dear Father, Kenya nĩgũthongera thonga mbere na gũtirĩ ũmwe witũ ũrĩ tigwo na thutha Ngai. Ĩndĩ ithuothe nĩũgũtũthongithia Ngai. Amũthingu ũkĩgrow economy ya bũrũri ũyũ Ngai. Even in our lives you shall grow, dear Father. We shall not be left behind, oh dear Master. In the mighty name of Jesus Christ, Jehovah. Nĩ wega Ngai nĩ tondũ wĩ mũthamaki na thengia waku gũtirĩ ũngĩ tawe Mwathani. Twenda Mwathani commit the president-elect unto our able heart, O Lord, as he takes their mantle, O dear Father. We pray your presence may be together with him, O Lord. Amũthingu reke gũkorwo hamwe nake Ngai. Ũmũtongorie na ũmuonererie njĩra Ngai. Atarĩ nawe Ngai ndangĩhota Mwathani. Nowe Ngai nĩũkũmũhotithia gũtwara harĩa ũrenda Kenya ĩkorwo thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Mũsaraũndi Mwathani na andũ magwĩtigĩrĩte Ngai, na evil counselors arĩa macaraũndaga anene Mwathani makamahĩtithia Ngai. Twamũtenganisha nao Mwathani thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Akĩappointi arĩa makũrutithania wĩra nao Mwathani. Reke appointi arĩa ũthurĩte na ũkamũra Ngai, nĩgetha Mwathani Kenya ĩtuĩke ya gũthiĩ na mbere thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Arĩa Mwathani mangĩthiĩ kũmũhĩngĩca macagũrwo nĩ tondũ wa kwenda kwao Mwathani. Jehova tuuga matigũcringe those seats in the mighty name of Jesus. And we declare selfless leaders in the mighty name of Jesus. We declare restoration, O King of glory, upon our land in the mighty name of Jesus Christ, Jehovah. Karirikana Mwathani nginya family cia leaders ĩtĩkĩra gũcigitĩra, ĩtĩkĩra gũcimenyerera na gũcikava na thakame yaku Ngai.
uthie na mbere na kumatongoria uthie na mbere na kumonekanira thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Rĩu mahinda maya Baba thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo, Baba mwega tũraririkana the outgoing president Ngai, tugacokia ngatho nĩ maũndũ marĩa ũmũteithĩtie kũacibu Mwathani. Nĩ wega nĩ bara iria ciakĩtwo, nĩ wega nĩ maũndũ marĩa mahandĩkĩte under his leadership Mwathani. Nĩ twakwĩra nĩ wega na nĩ twagũtĩa Ngai. Na rĩu Baba na marĩa Mwathani atekĩte kũringana na kwenda gwaku Ngai, we plead for mercy upon him, O Lord. Amũthingu ũngĩtĩkĩra kũmũiguĩra tha, no muohere Ngai agĩthiĩ kũritaya Mwathani, na nĩgetha akĩenjoy retirement yake Ngai, akorwo na thayũ ũrĩa umanĩte na ngoro thĩinĩ Ngai, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Tukaririkana nginya mũthenya wa Tuesday Mwathani, rĩrĩa gũgakorwo na function ya handing over Ngai. Amũthingu twakometi mũthenya ũcio moko-inĩ maku Ngai. Amũthingu twanona Mwathani Ngai wa Isiraeli, andũ magĩthiĩ na intention njũru ya gũconorithia arĩa marautigwo Mwathani. No rĩu Baba nĩ tũrenda Mwathani kũkometi Mwathani occasion ĩno moko-inĩ maku Ngai, na amũthingu arĩa mangĩkorwo Mwathani makĩhehererwo nĩ ũrĩa mũũru magathiĩ gũconorithia mũnene wa bũrũri, nĩ twamakania thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Dear Father, we pray that they shall honor you, my Father. And dear Father, they shall also honor the leaders, O Lord. In the mighty name of Jesus. Jehovah, nitwaregana na spirit ya dishonoring, O Lord. In the mighty name of Jesus. Amũthingu nĩũgatake control Mwathani. Nyĩmbo cia kũnyararithia mũtongoria wa bũrũri nĩtwarega thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Roho waku agatawala na agatamalaki thĩinĩ wa Kristo Jesu. Amũthingu twaririkana Mwathani, nginya Mwathani the opposition leader Raila Odinga, Jehovah Lord, nĩageretie Mwathani kũhĩtahĩtanĩra kĩthurano gĩkĩ maita matano. Ti hahũthũ Mwathani, ũhoro wa Mwathani kũrũgamaga na ũkagwa ti ũndũ mũhũthũ harĩ we Ngai. I pray, Father, that you may embrace him with your love, O Lord. Amũthingu mũmenyithie ti kũmũmena ũmũmenete Ngai, ĩndĩ destiny yake nĩwe ĩtarĩ o Ngai. Amũthingu mũembrace na wendo waku Ngai, na amũthingu na hinya waku na ũhoti waku Ngai, ũrotũma kũmenya na kũtaũkwo Mwathani, na nĩgetha atuĩke subject to your word, O Lord. In the mighty name of Jesus Christ, Jehovah, continue healing his heart and even the hearts of his supporters, O Lord. In the mighty name of Jesus, we adore you, we exalt you, my Redeemer. And dear Father, this hour, oh dear Father, we call upon, O King of Glory, of the Kenyans, oh dear Father, that Lord, you may change our thoughts, oh Lord, that Lord, we may think positive upon our land. In the mighty name of Jesus Christ. Amũthingu na wekogwo Father, guma na ũgoci gũcokerere Jehova. Na rĩu mahinda-inĩ maya Baba thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu, nĩ tũkwenda Mwathani kũririkana Mwathani, nginya Mwathani macukuru maitũ Ngai, nĩ kũgĩte na cases cia ciana nini kwĩrutaga muoyo Ngai. Amũthingu tũtingĩhota kũmenya gĩtũmi nĩkĩ Mwathani, no rĩu Baba nĩ twenda kũnyita mateka roho ũyũ wa suicide thĩinĩ wa ciana nini Mwathani, twenda kũnyita mateka na kũũtegeteza na mwaki wa roho mũtheru wa Ngai. And dear Father, we declare and decree Jehovah, amũthingu tũtikũigua cases ingĩ Mwathani, ciana cia primary ona cia secondary kwĩruta muoyo thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Angĩkorwo nĩ ũreri mũũru Ngai, Jehova Ngai mateithĩrĩria aciari Ngai, Jehova kũrera ciana kũringana na ũrĩa ũngĩenda. Roho ũyũ nĩ twaũkania na twaũruma thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Amũthingu tũkahoya nĩ tondũ rĩu makũhinga cukuru na mainũke Mwathani. We pray for journey mercies, O Lord, as they come back home, O King of Glory. The Lord, you may guide them and help them, O King Almighty. We cover the vehicles that they shall use, O Lord, with the precious blood of Jesus. Amũthingu kamagitĩra gũka kwao Ngai. Amũthingu na wekogwo Mwathani ngumo na ũgoci gũcokerere. Twaririkana Mwathani aciari a ciana ya Mwathani. Economy Mwathani nĩ koretwo ĩrĩ njũru Mwathani, no nĩ tũkwenda gũkena nĩ tondũ nĩ ũkoretwo ũrĩ our provider. Na rĩu Baba tũgĩtangatha Mwathani
nĩ tondũ maroko wiki ĩno mũthingu tũkahoya mwathani ũprofaidĩre aciari Ngai nĩgetha mone school fees mwathani thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo mũthingu twaririkana Ngai wa Isiraeli nginya mbeũ nini Ngai wa kĩgongona kĩa matu-inĩ ũramahanda na ũthingu Ngai ũrotũma mwathani makwende na merutĩre na ngoro ciao Ngai gũgũtungatĩra na gũkũrũmĩrĩra Ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo twaririkana mwathani kanitha ũyũ Ngai mũthingu members aya maingĩrire na mĩrango ĩno mwathani mũthingu tondũ kiugo gĩaku kĩrauga mwathani tũke kũrĩ we na nĩũgũtũhe kĩhurũko mwathani mũndũ wothe ũingĩrire mũrango wa kanitha ũyũ Ngai twahoya ndakaumie ũrĩa ũkire mwathani ĩndĩ agĩe na ũgarũrũku mwathani reke acemanie na hinya waku na ũhoti waku Ngai mũthingu acoke kũgĩa na ũgarũrũku mũtũũrĩre-inĩ wake thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo arĩa mohetwo nĩ ũrĩa mũũru arĩa mwathani matũũraga mateng'eranagia na mathirĩ Ngai arĩa matũũraga mateng'eranagia na wagi Ngai Baba mahe kĩhurũko mũthenya wa ũmũthĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo marĩa mamahatĩrĩirie mwathani ũramahatũra mwathani thĩinĩ wa Kristo Jesu reke hinya waku ũcere na njĩra ya mwanya thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ mũthamaki thĩinĩ wa Kristo Jesu mũthingu nawe koguo Baba ngumo na ũgooci gũcokerere twaririkana mwathani leadership ya kanitha ũyũ Ngai nĩ wega Ngai nĩ tondũ mwathani wa elders mwathani ana chairman mwathani na all the deacons oh Lord and even the other leaders oh dear Father we keep them unto our able heart oh Lord mũthingu ũtuĩkaga wa kũrũa mbara ciao mwathani Jehova nĩ tũĩ ũtungata nĩ ũkoragwo na mbara mwathani marũagĩrĩre Baba nĩ tondũ we wĩ Ngai niwe koguo Baba ngumo na ũgooci gũcokerere twakaga family ciao na thakame ya Jesu Kristo Jehova Ngai ũmagitagĩre na ũkamamenyerera thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo Baba twaria restoration thĩinĩ wa maũndũ maitũ mothe Ngai thĩinĩ wa biacara citũ thĩinĩ wa ministry Ngai thĩinĩ wa maũndũ maitũ mothe marĩa metanĩtio nawe Ngai Jehova Ngai twaria restoration Ngai ona arĩa mwathani manogire gũkaga kanitha Baba Ngai restore them back to your church O King of glory in the mighty name of Jesus Christ mũthingu twaririkana ngoro iria ciũkire kanitha na itimenyanĩte nawe mwathani twohorithie mĩoyo ĩyo Ngai rũcinĩ rwega rwa ũmũthĩ makiuma gĩikaro gĩkĩ nĩ makuma mamenyanĩte nawe nĩ makiumbũraga we wĩ Ngai na wĩ Ngai mũhonokia wa ngoro ciao thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo nĩ wega nĩ tondũ wa mũhunjia wa mũthenya wa ũmũthĩ Baba turamwĩtĩria fresh anointing upon him O Lord mũthingu ndakahunjia out of experience Ngai but Lord he preached out of a new anointing O Lord in the mighty name of Jesus na rĩu mwathani twatake charge mwathani maroho mothe matawalaga thĩinĩ wa nyũmba yaku nĩgetha andũ matikaigue kiugo na matikanyite ũrĩa kwagĩrĩire maroho macio nĩmo tũranyita mĩgwate mwathani mĩaraho ya ũmũthĩ na tũkamanyangĩrĩria rungu rwa magũrũ maitũ tũrauga marĩ rungu rwa magũrũ maitũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu maroho mothe matũmagwo na magetũma nĩ twamaruma na twamakania thĩinĩ wa Kristo Jesu nĩ twahoya mwathani Ngai wa Isiraeli ũtũhe alertness in spirit O Lord na nĩgetha mwathani tũigue na tũnyite kiugo gĩaku Ngai kũringana na ũrĩa ũtũmĩte ndungata yaku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo onake mũrathime na ũrathime family yake na ũtuĩke wa kũmuonekanĩra mũthamaki nawe koguo Baba ngumo na ũgooci gũcokerere nĩ twakwĩra nĩ wega nĩ twagũcokeria ngatho na rĩu Baba tũgakometi nginya wiki ĩno tũkwambĩrĩria ndahoera mwathani kila mtu wa ũrĩ nyũmba yaku Ngai even as we start a new week O Lord mũthingu tũhumbe bĩba yaku na nguo mwathani nĩgetha tũgĩe na gwĩtĩkĩrĩka biacara-inĩ Ngai tũgĩe na gwĩtĩkĩrĩka mwathani mawĩra-inĩ marĩa tũrutaga ona gwĩtĩkĩrĩka harĩa hothe tũngĩthiĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo go ahead of us O Lord and make us successful O Lord
in whatever that we shall do, my Redeemer. In the mighty name of Jesus. Lord, we thank you, we worship you, my Father, because you are worthy and you are holy, King of glory. Jehovah, gotiri ogetawe, na gotire kehoti ogetawe mwathani. Thie na mbere na gutawara, thie na mbere na kwionania, na kwigocithia na njira ya mwanya Ngai. Na weka guo baba ngumo na goci gucokerere. Service ya muthenya wa umuthi nginya hwaini mwathani. We surrender to you, my Father, that the Holy Spirit may take control. And dear Father, may influence us, O Lord, with your Holy Ghost, O dear Father, in the mighty name of Jesus. Lord, we thank you, we worship you, my Father. We honor you, Father, because you are worthy, and none is like you, my Redeemer. In the mighty name of Jesus, our Lord and Savior, we pray and believe. Amen. Our Father, hallowed be thy name, thy kingdom come, thy will be done on earth as it is in heaven. Give us this day our daily bread, and forgive us our trespasses. Lead us not into temptation, but deliver us from evil. For thine is the kingdom, the power, and the glory, forever and ever. Niwega, niwega ngai, niwega makiria, owe waiyorirwo nĩ tha, na ndũgarũrũke, nĩkĩo ũndirikanaga, makĩriganĩra, na nĩ wanjĩkire wega, wanyonia. Tupigie praise and worship, makofi, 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 makofi. Thank you muno, praise and worship. Nĩ hau twakinya, Ngai amũrathime na mwĩke wega. Session hiyo ingĩndirenda kũhe our patron, Elder Karaja, and I believe you take the shortest time possible, tondũ mathaa matirĩ mwena witũ, nĩgetha ũtwĩtĩre aini. Karibu. Bwana asifiwe. Geithiai tondũ wa Mwathani, geithiai, geithiai, geithiai. Tukwenda kumurehere nyimbo cigana ona, tuke ukachukura Nairobi, tumuhure ruhi Sikwan uka mbere, tumuhure ruhi Emily Chris uka tumuhure ruhi Julius tumuhure ruhi Turatha kanyimbo continuous ivuko igere twehereire igere tucoka tuthie revival nigucoka tuthie revival koguo kanitha muthenya munene muno wa evangelism na turauga hii ni kionjo climax ni mathaa mahawaini toro twina revival nene muno so kuria Nairobi tugaithie ni mwathani agocwo kanitha ni mboigwa ndetwo cukura ya Nairobi na ritwa rĩa official njitagwo Dennis Njuguna na njitagwo cukura ya Nairobi tondu ndarĩ cukura no Ngai agĩcenjia mũtũrĩre wakwa. Ngai amũrathime na mwĩke wega. Chikwalis kanitha mwathani agocwo niĩ njitagwo Chiko Alice na ndĩ mũhonoku Ngai amũrathime mũno. Julius Wakigosho Bwana asifiwe. Hallelujah. Tao Julius Wakigosho nĩonekete Jesũ nĩ mwathani. Thank you. Emmy Chris mwathani agocwo njitagwo Emmy Chris ndimwegana nĩ honokete. Icio nyimbo nĩ ciambĩrĩrie wĩtĩka Ngai amũrathime tũkĩinĩrwo nĩ aini aitũ. Mũndũ igwa rwake akaroga jukua-inĩ. Hallelujah. Motumia orea gada agioneka no hihi ne amudogora wake ne monene okirite rurudune goganiwe ne amwihokete moduriwe Nekuraine Amweraga Atumiraga Dane Aige No Ene Uma Kerete Ore Go
kũganĩcia kũhenania na guothaka nĩ watũmũ ĩndĩ mũtumia mwĩtigĩri Jehova nĩwe ngatha kũna kũganĩcia kũhenania na guothaka nĩ watũmũ ĩndĩ mũtumia mwĩtigĩri Jehova nĩwe ngatha kũna nam Volume DJ. Esto Empire Records. Israeli mare paraire goria dwatoire amatikite Audia hodeka kemonina amaheire rwimbo rwotorania wetiga koguoyo yo nĩ mathĩna na maruo marĩa ũragerera Kamoro imega wa para wena Jesu mwire we mutoria ayufare na indo nyingi muno ageririo nacio theigethira aroire bara ya wĩtĩkio maimerera gĩtuĩka mutoria wetiga koguoyo yo nĩ mathĩna na maruo marĩa ũragerera Kamoro imega wa bara wena Jesu mwire we mutoria sauti Elija dugata keremaine anafia bali makemugeria agwetire rĩtwa Jesu Jesu ikoroko gĩcina igongona gũkĩmenyekana nĩwe Ngai rĩtwa rĩaku Ngai rĩrĩ hinya kĩrĩgerekania na kĩhihi no ta maguta manungi wega marĩa magucagĩrĩria mũndũ rĩagwetwo rĩcenjeria maũndũ Piga makofi tu. Ndanagerera mikoro kwa nduma na ngarigo Ngai ũndiganĩirie no ntigane tha ciaku Ngai niĩ ndiũĩ ũingĩrĩkũ ntigane we Ngai ndiũĩ ingĩrĩkũ ntigane wega waku Ngai ntigane wendo waku Ngai niĩ ndiũĩ ũingĩrĩkũ. Piga makofi tu, makofi tu. Ngoro yakwa ũmũthĩ ugĩte nĩ kumbũra tondũ nĩnginyĩte andĩka akwa nĩwe wanagĩũkia kuono kahonia ngarwaru iwe kũgocwo ikeno gĩa thĩ yothe itanaciarwo we no wathamakaga ona ndaciarwo ngĩkora ũgĩthamaka ona ndainũka ngatiga ũgĩthamaka we mũthamaki thiĩ na mbere gũthamaka ndũtikagĩrĩria gũthaithana gwakũ kwa thingu ndakagongerio tariainĩ na ikeno-inĩ rĩrĩa itarĩ na riri rĩrĩa ndĩnaguo rĩrĩa itarĩ mwĩhoko rĩrĩa ndĩnaguo mũthamaki wa riri Jabakara weka makofi kwa Yesu. Haleluya. Atiwetaka nene naine. Volume kiasi. We mutu thori wa ithima weru-inĩ maĩndĩ momũ na
negongoro ya kwekene nogogocithirie baba ikundiria ciothe njũru ngayũke ndutarecio ũgĩthara ngoro yakwa ũgwati-inĩ wa caitani ngai ndiũĩ ngũkwĩra atĩa ona ndiũĩ ingĩkũhe kĩ nĩguo ngoro yaku ĩkene no ngũgocithie kuona akumenetu na gutire kindu muretania nake tiwa mbari cianyu tiwa iruga cianyu mukigacemania ta mwire ciugo ici niĩ ndĩ wa Jesu na nĩkĩo thurĩtwo na niĩ ndathũrĩrwo ndĩo nda ya maitũ na gũtirĩ mũndũ ũkanduta gwake ĩno nĩ thakame ĩrĩa yathogorirwo aingĩ nĩmekwaria ndeto ciakwa njũru nginya iria matoĩ nĩguo manyambithie Jesũ nĩorirwo na gĩcambio mũno o ta ũrĩa mwĩkĩte no hatirĩ rĩrĩa niĩ ndarĩ mũnini nginya rĩu niĩ nĩ mũkũrũ ndirĩ ndona na ndiũriganĩirie nowe wiki ũmenyagĩrĩra we nowe nathi ũrĩa wa ma ndagwĩta baba ũkanjĩtĩka na ndagwathĩ ndani ũkanjoya ũgathambia niĩ ngathakara ũgathambia niĩ ngathakara Jehova niwe mũrĩithi wakwa ndirĩ kĩndũ onake nĩngĩaga andĩithagia o nyeki-inĩ nduru na ngurumo ya maĩ marĩa mega we nowe nathi ũrĩa wa ma ndagwĩta baba ũkanjĩtĩka na ndagwathĩ nathi ũkanjoya ũgathambia niĩ ngathakara ũgathambia niĩ ngathakara Ginyite mwisho wa gwitetera rege othigionagia handũ atĩ nĩndĩ mwega ndona ndatuĩka mwega maitho-inĩ ma andũ tarĩ na Jesũ niĩ ndĩ mũndũ yũcire ndiabatara mũri wa andũ gũkũ thĩ ĩno ũkũnyonia atĩ nĩnjĩtĩkĩrĩkĩte igũrũ tondũ mũhori ũrĩa tarĩ namba feki umanagana kũrĩ we mwathi wakwa Jesũ umanagana kũrĩ we mwathi wakwa Jesũ na nathĩnĩka mũno ngoro na meciria ĩrakũheo beba nĩ mũndũ wa thĩ na rĩtwa inene rĩa gũtĩka nĩ andũ no beba yumaga kwĩ Jehova ndiabatara mũri wa andũ gũkũ thĩ ĩno ũkũnyonia atĩ nĩ
Shadira Kamishaki, Amwana Bedinego, make you shine it and walkie. Oh, don't machine it. Oh, Tora Gai, Wagai Shove, oh, Tora Gai, Wagai Shove. Don't get in a canyon, Nekama, Toti get in a cana, on that to get your shoe in it. Toti get a name walkie, on that to get your cover in it. Toti get your cangombo, and it's on the way. Nane tono wewe gai, wagaisha ve. Siana sisira eri, siani tume watene do. Fafa ke mahono kyo, ke maruta ukoboine. Eleza korerera, fafa okere mwaki. Doike menya tewe gai, wagaisha ve. Doike menya tewe gai, wagaisha ve. Ogene kanyo negoma, totige bine kana. Icio nĩ heo mũhetwo nĩ Mwathani mũcerutithirie wĩra na Ngai witũ atũrĩa mũrathimĩte na atũrĩa mwĩkĩte wega. Chairman, leo tũkwenda kũrehe andũ a praise and worship na evangelism me hamwe. Leo nĩ inyuĩ mũthiĩ mũrute mũgambo. Mũgambo nĩ wanyu rĩu, evangelism team. Mũgambo nĩ wanyu. Dikaimaho, dikaimaho. Dikaimaho thakame-inĩ ya Jesu. Dikaimaho, dikaimaho. Dikaimaho thakame-inĩ ya Jesu. Wegĩkeno, wegĩkeno. Wegĩkeno thakame-inĩ ya Jesu. Wegĩkeno, wegĩkeno. Wegĩkeno thakame-inĩ ya Jesu. Aliotoria thakame-inĩ ya Jesu. Aliotoria, aliotoria. Aliotoria thakame-inĩ ya Jesu. Weka makofi kwa Yesu. Natoire tana.
ciakwa cianyona nĩcikajũria kayũrokagĩra ibeitene atĩa na tũinetana waerikana kuoyoya na iromo nĩgũgũthaitha thũ ciakwa cianyona nĩcikajũria kayũrokagĩra ibeitene atĩa rĩkĩriganĩrwo gũcoka haha wathirikanĩire kuga nĩ wega Imanueli wa Ngai nĩũndirikanĩte nĩkĩo niĩ ndacoka kuga nĩ wega. Weka makofi kwa Yesu. Mathaithana marĩa ndanathaithana ũngĩenda ũnyonie kĩmenyithia gĩaku na ndũrĩ waroria ũthiũ na kũngĩ ũguo ndianatuĩka kĩriga harĩwe. Mathaithana marĩa ndanathaithana ũngĩenda ũnyonie kĩmenyithia gĩaku na ndũrĩ waroria ũthiũ na kũngĩ ũguo ndianatuĩka kĩriga harĩwe. Gũcoka haha wathirikanĩire kuga nĩ wega Imanueli wa Ngai nĩũndirikanĩte nĩkĩo niĩ ndacoka kuga nĩ wega. Mũnyũrũrio kũingĩ ndatuĩkĩte rwĩmbo kanaine ga Penina na ndirĩ ndanoga nĩgũgũmatha nawe nĩkũbatire ũkĩririkana. Mũnyũrũrio kũingĩ ndatuĩkĩte rwĩmbo kanaine ga Penina na ndũrĩ wanoga nĩgũgũmatha nawe nĩkũbatire ũkĩririkana. Ndikĩriganĩrwo gũcoka haha wathirikanĩire kuga nĩ wega Imanueli wa Ngai nĩũndirikanĩte nĩkĩo niĩ ndacoka kuga nĩ wega. Weka muziki kwa Yesu, hũrĩrai Jehova rũĩ atĩ tũtingĩriganĩrwo gũcoka haha. Haleluya. Gĩtũngano gĩkĩ gĩakwa na Baba ndagĩtuire rĩtwa gĩgĩta Shilo. Haha nĩho riri wakwa woimire mĩtheko yakwa yoimire andũ haha. Gĩtũngano gĩkĩ gĩakwa na Baba ndagĩtuire rĩtwa gĩgĩta Shilo. Haha nĩho riri wakwa woimire mĩtheko yakwa yoimire andũ haha. Ndikĩriganĩrwo gũcoka haha wathirikanĩire kuga nĩ wega Imanueli wa Ngai nĩũndirikanĩte nĩkĩo niĩ ndacoka kuga nĩ wega. Nĩndona gwaku kũrĩ umithio gũikara nja-inĩ ciaku kũrĩ kĩguni. Monia marĩa hũthũ mũrubani riri ndire ngumo yaku ĩrũmũja guothe. Ndikĩriganĩrwo gũcoka haha wathirikanĩire kuga nĩ wega Imanueli wa Ngai nĩũndirikanĩte nĩkĩo niĩ ndacoka kuga nĩ wega. Gĩtũngano gĩkĩ gĩakwa na Baba ndagĩtuire rĩtwa gĩgĩta Shilo. Haha nĩho riri wakwa woimire mĩtheko yakwa yoimire andũ haha. Ndagĩtuire rĩtwa gĩgĩta Shilo. Haha nĩho riri wakwa woimire mĩtheko yakwa yoimire andũ haha. Ndikĩriganĩrwo gũcoka haha wathirikanĩire kuga nĩ wega Imanueli wa Ngai nĩũndirikanĩte nĩkĩo niĩ ndacoka kuga nĩ wega. Ndikĩriganĩrwo gũcoka haha wathirikanĩire kuga nĩ wega Imanueli wa Ngai nĩũndirikanĩte nĩkĩo niĩ ndacoka kuga nĩ wega. Evangelist mũrũgamĩte hau chairman na gĩtĩo kĩnene ageni aitũ arĩa othe twetĩte na arĩa twĩtĩte twamũria na gĩtĩo na inyuĩ mũke mbere tuge ĩno nĩyo mbeũ ya Ngai. Ageni arĩa othe aitũ mũke haha tuge mbeũ ya Ngai ndiũmaga
bawe ya ngai ndihohaga agenyitwo umirai agenyitwo maumire umirai ni utondo wa mwathani botige agenyitwo umirai please ni mwewe umirai ni utondo wa mwathani umirai kagendo ni ngumuhoya na giteo kinene muno umirai ya Albert ala matauma kuwa umirai ageni aitu umirai na giteo kinene muno toka ucokia ngatho tumwitaga mutiri mwanoga toka kuga mbeũ ya ngai ndiumaga mbeũ ya ngai ndiumaga matigire matuthika niguo tuuke makĩriganĩrwo atĩ twarĩ mbeũ tĩri watunungĩrĩra tũgĩkunũka na matirĩ metĩkia atĩ twĩ mbeũ mbeũ ya ngai ndiumaga mbeũ ya ngai ndĩyoaga mbeũ ya ngai ndĩcinagwo nĩ heho mbeũ ya ngai ĩtũũragio no ngai thĩna woka njĩraga ngoro ĩyonere thĩna wa mũthĩ nĩ ũira wa rũciũ magerio maingĩragĩra ngoro ĩkirĩrĩrie ngĩkĩgerio na igĩrĩ tehota gwĩtiria mbeũ ya ngai ndiumaga mbeũ ya ngai ndĩyoaga mbeũ ya ngai ndĩcinagwo nĩ heho mbeũ ya ngai ĩtũũragio no ngai mbeũ ya ngai ndiumaga mbeũ ya ngai ndĩyoaga mbeũ ya ngai ndĩcinagwo nĩ heho mbeũ ya ngai ĩtũũragio no ngai kanua karĩa gakwĩrire ndũngĩteithĩka nokogagoka gũkũhoya ũteithio arĩa magũthirikanirie nĩ thĩna no maroria wonekaga kũ mbeũ ya ngai ndiumaga mbeũ ya ngai ndĩyoaga mbeũ ya ngai ndĩcinagwo nĩ heho mbeũ ya ngai ĩtũũragio no ngai mũciari ndariganĩrwo nĩ mwana wake no ngai ndakĩriganĩrwo nĩwe mũndũ mũmene kwaga kwĩendera mbeũ yake akamĩmenyerera mbeũ ya ngai ndiumaga mbeũ ya ngai ndĩyoaga mbeũ ya ngai ndĩcinagwo nĩ heho mbeũ ya ngai ĩtũũragio no ngai mbeũ ya ngai ndiumaga mbeũ ya ngai ndĩyoaga mbeũ ya ngai ndĩcinagwo nĩ heho mbeũ ya ngai ĩtũũragio no ngai mbeũ ya ngai ndiumaga mbeũ ya ngai ndĩyoaga mbeũ ya ngai ndĩcinagwo nĩ heho mbeũ ya ngai ĩtũũragio no ngai karaithi mbeũ ya ngai ĩtũũragio no ngai ngai nowe ũtũtũũragia ngai amũrathime na mwĩke wega rĩu tũkĩrĩkĩrĩria kwaya itũ na gĩtĩo kĩnene tondũ nĩ tũgũkorwo na inyuĩ gĩthomo kĩa hwaĩ-inĩ kĩa revival ngai aromũrathima ũguo mwĩ smart mũthenya wa ũmũthĩ mũtũrehere rwĩmbo rwanyu rũmwe na ngai witũ amũrathime tũkĩrĩkia kũina nĩ tũkũmũhe nabathi hwaĩ-inĩ na ngai witũ amwĩke wega nĩ tũĩ nĩ mũinaga igĩrĩ no tondũ wa gũthondeka mathaa nĩ tũmwendete mũno ũkaina rwĩmbo rwanyu rwa mũico ngai amũrathime
Tuwapigie makofi mazuri. Ongezeni makofi jameni. Ati sisi wote ni vyombo vya dhamana. Bwana Yesu asifiwe. Nataka kupatia JPLC dakika 3 peke yake. Zikienda sana 3:30. Karibu. O maundu mothe mathia magikuraga kana na democracy itu ithiaga gikuraga na twenda kwaria horo wa judgment iri yari kuya Supreme Court na kile gatuma njuge uguo ni ati mwaka-ini wa 1978 ndari study 1 na ni ndirikanaga mathabu ndanyitaga 1/10 nginyari mothe ya study 1 magitana makiuga ndegwa ni a special case ndaginyita mathabu. Bwana asifiwe. No Ngai ni mwega ati ndahotire guthii na mbere na ikenjawe katia kuingira na mwalimu itetagwo Mrs. Githendo na nĩanyũmbĩrĩirie mũno nĩkĩ gatũma njuge ũguo. Supreme Court itũ nĩ hĩndĩ ĩna mĩaka 12 koguo no takana kau karĩ study 1 kanyitaga 1/10 koguo Supreme Court itũ rĩmwe no make judgment na tuone nĩ manyita ciothe no harĩ handũ mahĩtia no ĩrathiĩ o ĩkĩimprovaga na no twĩyũria atĩrĩ nĩkĩ tũrathomire na judgment ĩrĩa yathomirwo Monday twĩna maũndũ 7 ma twahotie kwata JPRC twathomire. Wa mbere nĩ atĩrĩrĩ tukihũthĩra technology kana mtandao nĩ tuonire gĩthurano no gĩkorwo na ũigĩrĩrĩki kana kĩndũ twĩtaga transparency tondũ kura waikia o harĩa ũrĩ kana wĩ Tana River kana wĩ Wajir kana wĩ gũkũ kura icio nĩ ihota gũkinya tallying center within real time na ngũmiringithanagia na ũrĩa tũtũmaga mbeca na M-Pesa ati ingĩgũtũmĩra 3,000 Bwana Mwangi cigũkinya cirĩ 3,000 kawa kĩruta thimũ igũkinya cirĩ 3,000 ũguo nĩguo hau nĩho tũrorete that kind of transparency. Ũndũ wa kerĩ ithuothe nĩtwagĩte guoya kĩndũ gĩtagwo deep state na nĩtwacokire kuona deep state ngwĩciria nĩ ũndũ ũkoragwo rĩera-inĩ. Deep state warigio deep state nĩ ĩrĩkũ no nĩkuonanirie atĩ andũ nĩo the sovereign power atĩ hinya wothe wa wathani umaga kũrĩ ithuĩ niĩ nawe. Ũndũ wa gatatũ nĩ atĩ nĩtwaiguire ũhoro wa Maina Kiai kĩruringi ya Maina Kiai rĩu tũkarigwo rĩu nake harĩa arokĩra. Maina Kiai nĩ mũndũ wathĩte igoti-inĩ mwaka wa 2017 na endaga kũmenya result ũrĩa ibataire gũtwarwo na ruling ya Maina Kiai ĩkuga atĩ polling station kĩrĩa gĩatarwo thĩinĩ wa polling station gĩekĩrwo thĩinĩ wa 34A kĩu nĩkĩo final ona Chebukati na commissioners acio angĩ matingĩcenjia. So the results in the polling station are final. Ũndũ wa kana nĩ atĩ nĩtuonire igoti-inĩ na twacokia ngatho nĩ andũ arĩa macindwo gwĩtĩkĩra gũthiĩ igoti-inĩ na cira nĩ ũracirirwo na ũndũ ũmwe tũrebundithia atĩrĩrĩ macira macindagwo nĩ ũndũ wa kĩndũ gĩtagwo ũira. Ona ũngĩkorwo wĩna cira mũnene atĩa angĩkorwo ndũrĩ na ũira wa kũigana ona wethe wakiri kuma kwa mweri ndũngĩcinda cira ũcio na nĩkĩo twĩtaga in law tũmĩtaga probative value, the power of your evidence. Koguo na hĩndĩ ya mũtũrĩre-inĩ witũ ũndũ wothe ũgĩka kana ũkiuga ũndũ make sure wĩna ũira wa kũigana ndũkanerwo ũcokere ũndũ ũcio wage ũira wa ũndũ ũrĩa hihi ũraria ũhoro waguo. Ũndũ wa kana nĩtũronire ũhoro wa kĩndũ twĩtaga doctrine ya separation of powers. Tũrona atĩ rũhonge rwa judiciary rwĩna hinya wa kũrũgamĩrĩra bũrũri ũyũ na separation of powers nĩ kuga kũrĩ executive ĩrĩa thirikari ĩrĩ gũthondekwo na parliament na judiciary o ciothe ciĩ wĩra waguo na gũtirĩ ĩingagĩrĩra wĩra wa ĩrĩa ĩngĩ na nĩkĩo tũronire atĩ judiciary yauga atĩ gĩthurano kĩarĩ kĩega ũhoro ũcio ũratwĩkĩra nĩ final. 2017 yauga gĩthurano ti kĩega gĩcokerwo ithuĩ twathire tũgĩcokera koguo nĩ tũtaga doctrine of separation of powers. Ũndũ ũngĩ tũronire nĩ atĩ party organization is key.
tugithii githurano kiu kingi ciama iria twina cio no mwaka cikorwo cibangite nitwaiguire hihi ciama imwe itiaina agents in some parts of the country neo nirahage thina tondu hindi iria murarugama tiga andu independent andu aingi masponsoragwo ni ciama koguo kiama kiria kirago no mwaka ikorwo na mubango mwega ati ona kuria kura iciraikio ni mwahota gukorwo na agents kuona ati maundu mothe ni marathii wega niguo mangihitana oguo twauga kiama gakona uira wa kuigana wa kuga githurano kiu gitari kiega kana kirari kiega na mukaheana uira ucio undu ucio ngituronie ni rutaitwo na thiini wa bururi uyu ati jaji ni marathikiriria cira na magacoka makamuria ciuria makauga ni tukwenda mutwire maundu maya undu wa mbere ni ati result cingi hota gucenjerio mtandao-ini kiu ni kiuria kimwe Chebukati akoria atiriri niki giatumire utangathe githurano na hari mathaa mangi 24 ihenya riria guthie ku commissioners yangi meherire ri niki utangiametire muiguanire na muge mugatangatha githurano muthenya wa Tuesday cio gucia ntwacio ni ithuothe na system ndirari guku bururi-ini jaji kaingi mathikagiriria magacoka makaheana verdict yao kuringana uria maigua no ru system ino twaugire igoti ria Supreme Court twaritiria atena kiratini no ngiririkana acarago naririkana twarimetire igota metire atia sui generis ni igoti ria kimerera ati ciro cio atwa Supreme Court ndungicoka gwikwo appeal hiyo turaigua ati kuria andu maguthii East African Court of Justice no uthie no yokiria kuheana no opinion na no yuga Supreme Court ni yahitirie no ndingigarura wa judgment ya Supreme Court. Supreme Court is final in this country. System hiyo ikoragwo kuria Faraja na itagwo inquisitorial system. Jaji makoria ciuria. Koguo hintroni tondu gutie kundu kungi ciro cio uguthie jaji ni magirendire gutherero ni maundu mothe maria marerwo ni mawakiria ciama icio niguo makiandika judgment yao matigatigirire undu wothe ona thutha undu wa muico ni turahoyaga as Christians kana urari wa kiama kiriku kana urari wa Kenya Kwanza kana urari wa Azimio ciothe ni turamenya ati ni turahoyaga undu umwe tukorwo twina ki peace etiguo ithuĩ turahoya tukauga atĩrĩ o maumĩrĩra marĩa makaumirira tukorwo twina thayo thĩinĩ wa bũrũri wake wa Kenya na Ngai nĩacoketie mahoya maitũ. So we thank God as JPRC, we thank God as Ona Sociani, we thank God even as Christians in this country, as Kenyans, tondu Ngai nĩacokirie mahoya. God bless you and God do you good. Thutha thikũ 21 nĩtũkũheo judgment rĩu yothe o jaji andĩke maũndũ marĩa onire yo twaheirwo summary na nĩtũkona oko hau tũgatigĩrĩra as JPRC no tugoka kumufundithia and thank you so much for the support. God bless you. Tumpigie wakili makofi. Ugienda kuona wakili kuri umuthi Sunday, charges ciake ni free. No ugienda kumuona kuma rucio, tondu oiga mathabu ni mamuhingica gutarambia. Mari kirandi kimwe na cerera. Ndehera ndimutarire ni ngumukinyeria. Thank you muno. Kaidaka ndenda gwita Elder Jane Mwangi nigetha ukihoere ciana na niguo tumbure witikio hamwe. Thank you. Bwana asifiwe. Ramwena ciana rokai kindly. Ciana ireho nigetha tuhoe. Christian mo the boy child ni abia. Kuja. Mo the boy child ni abia. Sasa. Mothe tokogea na very special we hau kuri mundu hoyagiragia mwana ndari yagia tugukuria rugame tu o hau uri ayangi maikarite thi
he mundu hoyagira agia kana na ndare agia he mundu hoyagira agia kana na ndare agia. We shall have a very special prayer today. Oka, no tugwetereire wewe hau. Oka. Kwena hinya munene thakame-inĩ ya Jesu Kristo. Kwena hinya munene thakame-inĩ ya Jesu. Nitukwenda gugucokeria ngatho Mwathani miaraho mega ya umuthi kuona ni utwekete wega na ugwaturathima na ciana ire kionereria kia mawiko maku. Tukwenda kwambariria ciana ici moko-ini maku na tugicihoera wega waku tukiaria thakame ya Jesu iguru ria miturire yao. Aya nini muno mataramenya nginya uria kurerwo marehetwo kiungano-ini giki kigongona-ini giki na nigetha Ngai witu manyitithanio nakio. Nitukwenda gukwira ni wega ni tondu wa ciaria yakwa ya ikinya. Ni kuri ciana ingi ciri kirathi mathaini maya irathoma ona no tukwenda kumaneana moko-ini maku na tugakuhoya makinyeria kirathimo giki onao. Ni kuri ciana ingi cikoragwo orphanage schools Mwathani, orphanage homes. Ni tukwenda kumaneana moko-ini maku na tondu nao ni umendete ni twahoya thayo waku ukaragwo iguru riao thiini wa Kristo Jesu. Ni kuri ciana ingi ikoragwo streets-ini iria twetaga children street families. Mwathani ni twamambararia na wa kumaririkana na kumeka wega twahoya magitagire ona morowagirire thiini wa Kristo Jesu. Gatagata-ini ga ciana ici Mwathani uria ungikorwo ari murwaru ni twamweteria honio thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Ni kuri uri honge kwena waganu muciari arigagwo ni kia gwika nake Mwathani twahoya roho wa gukinderia thiini wa Kristo Jesu. Ni kuri marege ikaro-ini orogiki na no mende kuongerera ciana Mwathani to ni umahete aya twahoya wike guo thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Kuri marugama ni tondu wa endwa ao mahoire magie ciana ihinda inene tao na matigite na Mwathani tondu ni kionereria ni uheanaga ciana ni tondu wa ici watuonia nacio twahoera na wacio nda ciao ihingikite itweke cia kuohorwo riu thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Twaria thakame ya Jesu miturire-ini yao, thakame ya Jesu mere-ini yao kuma rwara rwa kuguru nginya rucwere rwa mutwe twahoya mohorithie na nigetha nda ciao ikue ritwa ria Jesu Kristo. Kigongona-ini giki tugama tugakuhoya na ugatuigua na tugakungana ciaretwo ni tukwenda gwete hamwe na aya marugama ati kugia na maoira nigukugia na maoira thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Na tondu turi kanitha wa wetekio twetikaniria hamwe nao ati nda ici ni ikunyita na ni makugia na ciana na ni tugukungwira hamwe nao githe tuoraririkanire hana no ramurathima na mwana okoro-ini kuri mangioneka ta makurete muno makihoerwo magie ciana no tondu wa we Ngai uteyugithagia na gitumi kiiganu kia muthenya wa umuthi ni turatikia ni ugwika undu mweru ni tondu uri Ngai uringaga ciama. Riu twamukira kirathimo giki
twamukira kirathimo gia ciana theine wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo, twamukira mawaidha mahotani theine wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo, twamukira kirathimo giaku nginya harĩ ciana citũ nene mũno, twetĩkia nĩ ũkũmeka wega, na nĩ theine wa Kristo Jesu twahoya na ningĩ twacokia ngatho. Amen. The Lord bless you. Amen. Naomba tusimame wote tubore wĩtĩkio ũrĩa mũndũ atĩkĩtie naguo. Tusimameni. Nĩnjĩtĩkĩtie Ngai the mwene hinya wothe, mũũmbi wa igũrũ na thĩ, na ngetĩkia Jesu Kristo mũrũ wake wa mũmwe, mwathani witũ, waciarirwo nĩ mũirĩtu wetagwo Mariamu, wagĩire hu nĩ ũndũ wa Roho Mũtheru, akĩnyarirwo hĩndĩ ya Pontio Pilato, akĩambwo mũtĩ igũrũ, agĩkua, agĩthikwo, agĩikũrũka kwa ngoma, mũthenya wa gatatũ nĩ ariũkire, akiuma kũrĩ akuũ, akĩhaica igũrũ, na rĩu aikaire guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Ngai the mwene hinya wothe, nĩ akoima kuo, oke gũkũ acirithie arĩa me muoyo na arĩa makuĩte, na ningĩ njĩtĩkĩtie Roho Mũtheru, naguo kanitha mũtheru wa kũndũ guothe, naguo ũiguano wa andũ arĩa atheru, naguo kuoherwo kwa mehia, naguo kuriũka kwa mwĩrĩ, onaguo moyo utagathira. Amen. Tukae chini tutangaziwe mambo ambayo yako mbele yetu. Ni Elder Daniel Joe. Bwana asifiwe. Tuendelee na matangazo yetu. Naitwa Joe, nimeokoka, Kristo ni Bwana. Uko mahali pale, wewe ni mgeni, naomba usimame tuweze kukaribisha. Tuko na mgeni leo. Uko pale, wewe ni mgeni, ni mara yako ya kwanza kuwa pamoja nasi, naomba usimame. Tuko na mgeni leo. Hatuna wageni, karibuni wote katika nyumba ya Bwana. Tuko na mgeni pale nyuma, wanakwaya. Asante sana mgeni wetu, kama uko kukaa pamoja nasi, tukimaliza ibada hii utaenda pale nyuma na utaweza kukutana na wazee wa kanisa, na kama utarudi makwenu uende na salamu za Yesu Kristo. Walimu wote wa church school na wamama wa Women's Guild ambao wako on duty, Sonira iko on duty leo, na wale wa PCMF tafadhali tunawaomba waende waweze kupea watoto uji. Please, walimu wote wale wako humu ndani, meona teacher Jologe, teacher Kezia, na wale Women's Guild walikuwa on duty, na pia wanaume PCMF, tunaomba tafadhali tuende ndio tuweze kupea watoto wetu uji. Leo ni Nendeni Sunday. Nendeni Sunday inamaanisha kuenda. Kwa hivyo kila mmoja wetu ametumwa na Mungu tuweze kutafuta kondoo ambao wamepotea. Tunaomba siku ya leo tuweze kushikilia evangelism group kwa ajili ya kazi ya mwaka wa kanisa ambao tunaenda kuanza mpaka tumalize. Tunajua evangelism wako na kazi mingi. Jambo moja ni kuwa wakati tulifunga kanisa kwa ajili ya corona, kanisa hili lilikuwa linajaa chini na juu, na mpaka wa leo watu wengi hawajawahi rudi. So tuko na jukumu kubwa kama kanisa kupitia hiki kikundi ya kuenda kuwaita wale wote hawajarudi waweze kurudi kwa Mwenyezi Mungu. Pia ni watu wengi sana walio katika mitaa ambao tunakaa na hawajajuana na Mungu, hiyo pia ni jukumu yao.
Pia tuko na jukumu, tumekaa sana bila kukuwa na kesha. Leo tutakuwa na revival, tumekaa sana bila kukuwa na revival. Last time nafikiri mwezi wa 4 ama wa 5 ndio tulikuwa na tulikuwa tunaita wote na sala kiadi worship. Tumekaa sana. Kwa hivyo hawa watu wanahitaji fedha ndio waweze kutupeleka kiwango ingine kwa injili. Kwa hivyo leo tunasema ni Nendeni Sunday katika kanisa letu, ni kuendea watu wanje katika wema wa Mungu. Hata wewe uliendewa. Praise the name of the Lord. Kwa hivyo ni vyema nasi tujitolee tuweze kuendea wengine wakuje katika wokovu wa Bwana. Theme ambayo inatuongoza leo inasema consider coming to Jesus for rest, ama jooni kwangu nyinyi nyote msumbukao na kulemewa na mizigo mizito, nami nitawapumzisha. Kwa hivyo ni vyema tushikilie wana evangelism wetu ndio waweze kufanya kazi yao vyema. Leo pia tukimaliza hii ibada ya pili ya Kikuyu, tutakuwa na revival hapa kwa kanisa. Kwa hivyo tunaomba tutakuwa na maombi ya mitaa, bali tutarudi wote ndio tuweze kuendelea pamoja. Wazazi wote ambao wako na watoto darasa la 8 wanaombwa wapeane majina yao kwa Christian Education Officials, na naomba wasimame. Christian Education Officials wasimame. Tuko na huyo mwingine wapi? Haya, tuko na huyo na huyo pale. Please, tukiwaona ama uone deacon wako atapeana jina ya mtoto wako ambao wako standard 8 ndio waweze kujitayarisha kuomba na wao, na pia kuwashukuru kama vile imekuwa desturi ya kanisa. Ni vyema wazazi tuandikishe watoto. Last time tulinunua mathematical sets na watoto wakakuja ile Sunday. So tafadhali ni vyema tuwape majina ndio waweze kujipanga vizuri katika ile mipango wako nao. Pia Christian Education members wanajulishwa next Sunday watakuwa na general meeting saa 8. PCMF ama wanaume wote wanaombwa kesho wakutane hapa kwa maombi saa 1 jioni. Halisti District wanaomba wakutane kidogo tu baada ya hii banda class ya Isaia. Tuko na mmoja wetu ambaye anasomea Desta University na amesoma mambo ya saikolojia na amejitolea kwa ajili ya yale mambo watu wanapitia, kukosa kazi katika familia. Amejitolea kufanya kazi ya counseling free bila malipo yote. Kwa hivyo unaomba uko mahali pale na ungependa hizo sessions za counseling, uone Women's Guild Officials ama uone elder wako na ataweza kukushikanisha. Free, that all is free. Pia tuko na barua kutoka hospitali ya Metropolitan ambao wanatangaza watakuwa na free clinic on diabetics screening tarehe 16 mpaka 17 katika hospitali yao kutoka saa 3 mpaka saa 10. Huko mahali pale na ungependa watakuwa na testing ya urine, blood pressure, blood sugar, nutrition counseling, pia MI na mambo mengine. Yote watakuwa wanafanya free tarehe 16 na 17 kuanzia saa 3 mpaka saa 10. Bwana wa mbinguni awabariki. Asanti sana kwa haya matangazo yote ni yetu. Kuri kaundu wa gweta katika nitho uyu ndurwa ihura kuma hinde ya COVID tujui kwenye watu walienda. Ukichukua individual responsibility, utulete mtu mmoja, ualike mtu mmoja tu
Mimi siwezi kosa mtu naweza alika mmoja tu. Bwana Waigwa uniletee mmoja, Agi uniitie mtu mmoja, huyo mwingine mmoja. Tunaweza jaza hii kanisa? Inawezekana? Thought of the day. Nataka tuite Elder Dorcas atuchukulie vipawa. Na arĩa marĩhĩte na pay bill na moke kanitha tũrũgame nĩ wega tuwe na igũrũ na no wega kwĩra Ngai ũndũ. Twagũcokeria ngatho Mwathani na nĩ twagũtĩĩa nĩ tondũ we nĩwe ũheanĩte indo ici irehetwo haha o ta ũrĩa wathanire ũkiuga tũrehage gĩcunjĩ gĩa 10 gĩa kĩrĩa gĩothe tũrĩonaga. Andũ aku Mũthamaki mwega nĩ mokĩte nĩgetha mahingie commandment yaku. Jehova Ngai ta ũrĩa watwĩrire atĩ rĩrĩa tũrĩhingagia ũguo indo cia twarehe indo icio kĩgongona-inĩ, nawe nĩ ũrĩtuĩkaga wa gũtũrathima. Kiuga atĩ nĩ ũrĩtũcokagĩria ciũrĩrĩire ona igaitakĩrĩra Mwathani. Twahoya thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ atĩ nĩ ũgũtũhe back cihũrĩrĩire ona igaitĩkĩrĩra Mũthamaki mwega, na atĩ nĩ ũgũtũkũmĩra memenyi ciothe Mũthamaki mwega. Kũmĩra andũ aku memenyi, marathime Mũthamaki mwega, rathima biashara ciao, rathima arĩa me maofici-inĩ, rathima every source of their income thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ona wĩtĩkĩre Mũthamaki mwega kũmahitha ona gũthiĩ na mbere na kũmambararia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo twahoya na twacokia ngatho. Angĩkorwo twĩna mũndũ wĩna ngatho kana pledge ya development, nĩ ihinda rĩega. Mũndũ wĩna ngatho Chairman tũhoere. Naomba wote tusimame, turũgame tũririkanie andũ aya. Jehova Ngai nĩtũgũcokeria ngatho na tũgũtĩĩa ma. Nĩ wĩkaga maũndũ ma magegania ũkagegia andũ aku namo, na Mwathani ũkauga wameka wega makoya kanya gagũka gũkwĩra nĩ wega. Na rĩu aya marĩ haha mbere nĩo mekĩire maũndũ marĩa mekeire na makona nĩ wega Mwathani moke magũcokerie ngatho. Nĩ tondũ kũrĩ ihoya hihi ũmwe akũhoete nĩ ũcoketie ihoya rĩu, na kũrĩ ũmwe ũtarĩ wĩra nĩ ũmũhete, nĩ kũrĩ ũthiĩte thabarĩ na agakwĩhokera na ũkamũhũndũra na ũkamũkinya arĩ o mũgima. Maũndũ maingĩ Mwathani nĩwe ũĩ ũrĩ thiri-inĩ yamo, tondũ nĩmokĩte gũgũcokeria ngatho Mwathani, na ithuĩ nĩ twambararia ngatho ici na kũrĩ we Mũthamaki mwega, mana athĩnjĩria kĩgongona gĩkĩ twĩgwathaitha Ngai handũ-inĩ hao ũciamũkĩre
na ituike mutarariko mwega itho akirikaniro ni tondu wa gucokeria ngatho ugo magucokeirie ona hingo ingi mwathani magakwihokera Jehova Ngai itikira tu gukamahingiria nigetha magoka gucokia ngatho namo aria mwathani matoe hitho na thiri ya ngatho Jehova Ngai tuguhingurite maitho ona mwathani ungimahingura mone kanya na thiri ya kurathimwo niwe yumanaga muno na gucokia ngatho riu kimarathime umeke maundu mega mwathani ngatho ici cia mukira uri ngitwa guthaithama kimeke maundu mega na umahithe o wega-ini waku kuria mwathani aria amenderi uru matangi makinyira our humble prayer thiini wa ritwa mugujesu muno keitu baba ni twakuhoya na twagwitikia karibuni Maida oro modero sionoke oro naira orario kuo Nikutira maitho makwa na iguru okuriwe muheani wa moyo owe uwi kuria riua riumaga nathengerera giti giaku twaranirie nikutira maitho makwa na iguru okuriwe muheani wa moyo riumaga nathengerera giti giaku twaranirie ihoya riri Ngai ndakuhoya witikire na marege gukinyira watwirire riria tugagukaira tutheretie Ngai niugatwitika ihoya ndakuhoya witikire na marege gukinyire watirire riria tugagukaira tutheretie Ngai niugatwitika ni maundu maingi ninyingeragira maingi mamo magatia ngoro yakwa Rimuthaitho rimaka gwitĩka ngahorera njetereire kiugo gĩaku ihoya rĩrĩ Ngai ndakuhoya wĩtĩkĩre na wa evangelism niwe MC witũ muthenya wa ũmũthĩ karibu sana karibu thank you my sister tumuhure rohe ndikwenda kumunogia ni tondu mathaura mathiite na tukwenda kurehera kiugo kia Ngai kuma kunene muno chairman koguo ni tukwenda kuigua kiugo kia mwathani ndikwenda kumunogia ona hanini ngwenda tuthie na mbere ni heo list ngwenda tuthie na mbere na tumwire tumwendete muno ni muthenya munene muno ria twari mucemanio muthenya wa ira ni turerirwo ni wega na ithuĩ tũsupportage kanitha koguo harĩ ona gĩcunjĩ gĩtũgĩgũthiĩ kinya ses itũ ya parish na nĩ tũrakiugire no nginya tũgĩathĩkĩre watho witũ wa kanitha na Ngai witũ atũteithie nĩguo tũhote kũhunjia injili ya mwathani ageni arĩa othe me haha nĩ tũhoete nao nĩ tũhoete mũno nĩ tũmũhoeire mũno
na nĩ njũĩ nĩ mũkuona ũrĩa Ngai witũ egwĩka. Andũ a studio mũtwĩkĩrĩre paybill ĩno ĩ haha wandĩke evangelism. Okorwo nĩ wenda support evangelism, paybill ĩyo ũkwandĩka evangelism, ũrĩkie wandĩke evangelism, namba nĩ icio wandĩke evangelism. Tũrecera witũ Gacara auma Gĩthũngũ, koguo Wadegwa, yes, chairman tũrorerwo macirahi ciringi yothe evangelism nĩ ya evangelism, koguo yandĩkwo paybill na evangelism ĩrorwo wega, na nĩguo tũtigate kĩndũ nĩ tondũ nĩ twenda kũhunjia injili. Bas, Charity witũ na karani mũnini tunake haha na treasurer, koguo nĩ tũgũthiĩ na mbere tũgwĩta ageni, na nĩguo mathaa matarĩ hanene mũno nĩguo tũkwambĩrĩria na ageni aitũ na andũ evangelism, na inyuĩ mwĩharĩrie nĩguo tũthiĩ na mbere na tũhote kũrĩkia mathaa thaa 4 takinyĩte. Diana Wairimũ, Wilfred Gakuru,